Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka muheani wa cai ogwetwo Martha Mweha Kihinga no arathie na mbere gutenderithia ndeto ici ciĩgie Honorable Anne Wamuratha thengia wake kwiyumiria na gukorwo agikana ati ni atiganirie kihiko giake na kuringana na muheani uyu wa ndeto ici ni kuhithirirwo irahithirirwo akiuga kuringana nake Wamuratha ni abangire nguo na agikorwo akitiganiria kihiko giki giake na riria aratetagira kihiko giki through video arakoretwo akirekereria mutambo-ini wake wa YouTube Wamuratha augite miaka yake ya kihiko-ini ni miingi na kihiko giake gitingirigithanio na ici cia kiriu akiuga hari na miaka iria makiri nayo na muthuri wake ikinyite ati ndangihikuka kana matingikorwo magitigana no muheani uyu wa cai agitenderithia ndeto ici arauga Honorable Wamuratha ni akorirwo akibangira nguo na agikorwo akiumagana na agitiga kihiko kiu mutungatiri miaka ni miingi kuri arume marahindorera makoria no wa mundu uyu. Muheani uyu wa cai agitariria ndeto ici arauga Wamuratha ni kwĩikaria areikaria kaundu gakoretwo gagithie na mbere gwa kahinda na kauga eri acio makoretwo makiattend events hamwe niguo guthikirira ndeto icio akiuga ona ica ikuhi eri acio marari uhiki-ini hamwe Wamuratha erite aria maramu accuse ati ni atigite murume ni undu wa uteti wenda ngicucwo ni tubeca tunini na akauga icio ni ndeto itari na kuria uri na era uyu uracabithia ndeto ici ati ona kuherithio ni thirikari no akaherithio ni Ngai akorwo agikindira akiuga siasa itingituma akorwo agite murume na akorwo akiuga kihiko giake ni kirumitie miaka mingi muno ati riu magugikorwo magitigana ni undu wa tuteto tukigie siasa ni maria magikorwo magitamburukio guku nenda-ini. Make sure you turn on your notification oga subscribe niguo hingo ciothe ugakoragwo uri wa mbere gukinyirwo ni ndeto citu tucamanie na wa next one.